Mũthĩ wa tarĩki 16 mweri wa 7 nĩrĩo mũtino wa mwaki wagũmĩire bamĩrĩ ĩno na gũcũngĩrĩria ikuũ cia Scholastica Nyambura wa mĩaka 4 na Victor Mwangi wa Gĩcii wa mĩaka 8 hamwe na indo ciothe iria marĩ nacio. Kũrũmĩrĩra mũtino ũyũ hamwe na ĩngĩ mĩingĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka matũũra-inĩ, thirikari ya kaunti ĩgĩthingatwo gũka na kĩgĩna gĩa gũteithĩrĩria bamĩrĩ ta icio. Rĩtana rĩgĩikio hĩndĩ ya kũhingũra nyũmba ĩrĩa bamĩrĩ ĩno ĩrakĩirwo nĩ mũndũ wa wendi mwega, gũkũ akiuga harĩ bata wa kĩgĩna gĩkĩ kwandandũrwo. No tũrie thirikari ĩige kagĩna, kagĩna karĩa makoragwo namo nako ka emergency kongongererwo nĩgetha kagĩna kau rĩrĩa ũndũ ta ũyũ wahanĩka, rĩrĩa bamĩrĩ ciakorwo irĩ nduma-inĩ ikĩrigwo igwĩka atĩa, twĩna kĩgĩna gĩa gũteithũra. County government nĩ ĩrĩũkaga kana thirikari nene nĩ ĩrĩũkaga to gũka zimamoto ĩndĩ nĩ ĩrĩũkaga na ĩkarehe ũtheri, ĩga support ĩkakĩra andũ nyũmba. Andũ a bamĩrĩ magĩtũgĩria ikinya rĩrĩ makiuga ona thengia wa mũtino wa kũrwo nĩ ciana igĩrĩ marĩ na ũndũ wa gũkenera. Tondũ ũguo ndiratũire njũĩ atĩ nĩngakoma nyũmba ta ĩno, ona ndiratũire njũĩ atĩ no njũre TV ta ĩyo, no Ngai ena gĩtũmi ndacimuona. Na thaa ici nĩ tũrona nĩ twagĩa na mũciĩ mwega, my aunt na my cousin ũcio wahĩrĩirwo nĩ magĩa na mũciĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo.